Nĩ mathaa ma ũtukũ no atumia aya a nduka moja mehĩtĩte kwaga gũkoma nginyagia macokie athuri ao mĩciĩ. Kuongea na mzee umechapwa kama kakasia na anakaa na mwanamke mwingine hapa anaishi hapa, mimi simjui jina. Marauga athuri ao mathamire taũni-inĩ ĩno na maticokaga mĩciĩ kũrora bamĩrĩ ciao. Thĩna mũnene arĩ atĩ othe mathamire gwa atumia arĩa matumĩte ndũgũ. Waume wetu wamehamia town, hatuoni chochote kwa maboma. Kazi zote za boma ni zangu, lakini wakati inapofika kwa pesa ama matumizi ya boma sizipati. Atumia aya marauga nĩ makoretwo na ihinda iritũ ũreri-inĩ wa ciana ciao mategũteithĩrĩrio nĩ athuri ao arĩa rĩrĩa macoka mĩciĩ mathiaga kwendia mahiũ nĩguo mone cia gũthiĩ gwĩkenia nacio. Inauza mbuzi yangu na mimi nimechunga, na mimi nabeba msito nachunga hiyo ng'ombe, sasa inaleta hapa kuletea mama mwingine. Sisi nimesema kama mama duka moja, sitaki hiyo maneno tena. Ũndũ ũcio nĩguo ũtũmĩte mauge ciaigana nĩ ciaigana na nĩ nginyagia matigĩrĩre athuri ao nĩ macoka mĩciĩ kuona nĩ mĩciĩ mĩingĩ ĩrĩ na thĩna ũyũ, ũndũ ũrĩa marauga nĩ nginyagia rĩu ũkinye mũthia. Nimekuwa mjane kama niko na mume, kwa hivyo hiyo nimekataa, na tumesema kama wanawake wa Ildamat hatutakubali tauni yetu ikue hivyo, kwa sababu hata watoto waliomaliza shule sasa wameenda kwa mokoka. Mtu anakuja anatumia watoto. Atumia aya marauga manageria gwetha ũteithio kuma kũrĩ athuri a itũra ona cibũ wao no othe gũtirĩ wanamateithĩrĩria. Nimeongea sana na chifu wangu, nimeongea sana na wazee vijiji, nimeongea na wale elders, sijapata usaidizi. Ndizo maana nikaamua kufanya hii. Kwa hivyo nimekuja kwa leo kusema mwanamke yoyote ambayo hana mume astahili akae duka moja. Na thutha wao gũtacũkia ikinya rĩrĩ rĩa gwetha athuri ao rĩrĩa nduma yaingĩra, OCS wa Kajiado nĩeranĩire kũmũrĩka ũndũ ũyũ na kinyi na gũtigĩrĩra kĩrĩro kĩao nĩ gĩakinya mũthia. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.